Marĩtwa njĩtagwo Kate Mũiyũro, na reke njuge nĩ tũrona kahe kũndũ gũtarathiĩ wega tondũ rĩrĩa tũrakĩona aini makĩhũthĩrwo nĩ wanasiasa, nĩma onakorwo mena bids mabataire kũrĩha rĩ, mabataire gũkorwo me neutral, matibataire gũkorwo makĩegemera mwena o wothe. Rĩu nĩ tũrona thikũ ici harĩa tũkinyĩte, tondũ we woneka wĩ mũini na wĩna followers aingĩ, politicians nĩ marakũhũthĩra na rĩngĩ nĩ gũgũte maragũte. Koguo niĩ ingĩũria aini, tafadhali reke tũkorwo twĩ neutral, tũtige kũegemea mĩena ya siasa. Akorwo ndũra support mwena ũyũ, we ikara hau gatagatĩ wĩ neutral, tiga gũ support mwena o wothe. Yes, mena wĩyathi wa kũheana service mwena ũrĩa marenda, no ta rĩu rĩ, tũngĩkĩrora tondũ nĩ tuonete gwĩ hĩndĩ magĩtĩtwo rĩ, mbeca icio maheirwo nĩcio matũrĩte marĩte, tondũ na hau thutha matiakoretwo metĩtwo rĩ, marĩaga kĩ? Na ithuĩ ti ithuĩ twamaheaga service ĩyo? Koguo reke nĩ matige kũegemera mwena wa politics, nĩ makorwo me neutral. Icio ti siasa njega, tondũ ningĩ ndũngĩkĩra andũ matige gũthikĩrĩria nyĩmbo ciao, tondũ mũndũ ena wĩyathi wa gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa ũrenda, tondũ aini nĩ aingĩ no mũndũ arĩ na mũinĩre wake tofauti. Koguo kuga atĩ mũndũ mũtigathikĩrĩrie nyĩmbo cia aini acio marathire kũu, ndikuona hau karĩ ũhoro mwega. Kwa muziki na siasa naona ni mambo mawili ambayo yanaweza pelekana. Kwa vile unaweza pata msanii anaweza taka kupromote mwanasiasa fulani ama chama fulani, na sioni ikiwa shida, kwani pia wao ni Wakenya, wanafaa kuchagua mrengo wanaotaka, kwa sababu ni wao pia ni wapiga kura. Kwa hivyo kule kokote wanakotaka kuegemea ni sawa. Ndio naona kuwa wanamuziki wanaweza kuongeza nguvu katika mrengo wao ama mwingine. Naona ni kama wanaweza changia sana pakubwa kwa campaign. Naona kama wanaweza campaign for a different side na inaweza shinda.